Mbembe kayo kamo ike Kaigosha Monday J.K.A. ime Sija kama kawaida kama dawa J.K.A. iko wima Yore unea girori ya piyo Rigida kebani Rigida Ora gradi Ayo, ya kiuraga Namati ya kiuraga Muthenya wa Monday is a holiday. Natuka kwega garaja tago board chega thaya tennis. Yes, what's a Jen Goni wa Thoita. Good afternoon. Monday tariki 13 mwezi wa Disemba mwaka wa 2021. Asante sana team Shanja Moka kubwa mzima akizangala. Iyo na DJ Karis. DJ Karis. Masa twalithia wega tugicanja Moka ru na ithu ni tuoka twega gare nginya ci hande thaa 10. Easy Monday. Umuthi utire maundu maingi. You are well? I'm well. I see. Umevaa ile shati ya dinosa. Ni matisio. Oh, hii ni dragon, si dinosa. Hii ni dragon. Oh. Inastua. You know this is a proverbial animal ya gatene. Gutwika ya iruta amu akikanu. It's a fictional animal. Anyway, weekend yaku irari njega. Irari njega view, it was wonderful. Jamhuri weekend. It was lovely. It was easy there and there. Nikasikia baba amepatiwa nafasi. Na akachakua. Kachomea mtu tunajua. That is what is called seizing an opportunity. Mama dake dali miaka miruru. Yes. Atigo curio. He has been around for a while. He is making headlines. He knows how to coin. Yes. Karianjahi. Yes. Never call guy. Mena modu betono ni the mukuru wa kandai hoeto makire. Ni mathiete Mombatha. Mena ibata. Ondoko. Karianjahi ya toleto ni modu we. Handu arenda guthi gwite iria. Yes. Na kera modu we atiri. There's a son to the brother. Ito modu we. Ucio ni modu we. Yes. Akama anondenda ugarie. Hathi uri twakona opoti. Na ni matuetete. Oh, Karianjahi arutaga poti. Arutaga poti miaka ya gatene. Ni matuetete. Twina ngeti tungela. Tokiarangie. Tono ni ano tunyitani no miaka mingi. Tokimurera. Ndendo kandora kundu kou. Mwena mathio wakwa. Tonke hinde kiri wake mwai. Ona yore okeke. Yakwa. Na maraki wathi thina. Tucio ni tweka atia? Ni tukubanga na ni tuguthie. Tukubanga. Mathi marĩkia camũra cia kĩrĩa matwarĩte kũu we. Maki nĩ mũndũ gũra mĩtoka ya kĩendagia. Oh, nendagia mĩtoka. Yes. Na mĩtoka ya ndirũ mũno yonekaga Mombatha. Ona ũngĩũria Nyota, Bugus, andũ acio othe ya Kamotho, ũrĩa Jimmy wa Karĩmi, acio nĩo magĩraga mĩtoka ya kũrĩa kĩanda. Nĩ kuonekaga ya ndirũ. Rĩu Makirĩ, tondũ no andũ ya mĩtoka no agũtige igongona-inĩ na athiĩ na agũre mũtoka na acoke. Ona nĩ magũra nginya ngari mathiĩte magongona. Ona makĩendagia ngari mũgũthiĩte nayo. Hei taitha he ngari ndetia rauma Keno nĩroka. Ĩrĩa mũthire nayo nĩ aneanire. Ndakonda nengera data yakwa. Ata Nyota. Nyota nĩ ekwendia ngari mũgũthiĩte na Range Rover mũcoke na probo. Kana mũigĩre catu. Ĩkwo trade-in. Mũgũthũndĩtie na Range Rover. Mũcoke mũcenjanĩrio na ngari ĩtarĩ nginya AC. Mĩrigo ĩrĩa mũgwĩkĩte Range Rover ya kũiganĩra. Auge ndirũ no ndauga ndingĩtiga. Nĩ aihũra mirioni 2 igũrũ ũrĩa ndagũrire. Mwana ye na akamũgũrĩra njohi. Kũmũhoreria. Makirĩ. Arakĩona ndirũ ya ngari agĩka atĩa? Angĩgũra. No rĩu rĩ, ngari ĩyo nĩ Prado ciĩtagwo J120. J120 nĩ ĩrĩkũ? Tiga ĩno ĩna AC miwa. Kwĩno ĩna AC miwa ĩtagwo nĩ 150. 150
50 riu niwe no jero 50 ni no jero ya ruini rahudhurugia ni mas yes riu 120 ni no igafere kidogo ile ari mbere yo the one that is more regular shape ndimeinema ndio arakiona ngari yo na ndiro njega muno tondu endagirio 2250 na ni ngari theru arabuga no ndangika atia ino ndangitiga icio ni mbia no ne uri arathie short of 30,000 na lero atiriri hii gari hatuwezi kupatia bana kama hiyo 30 upati bana sasa tunalinwa watu mpanga line wanataka gari bana we mark kama una hela bana mpe nafasi mwenzako ainunue arakira hivi atiriri awana ukoro wina mitita 50 hau siake ijo mbia nyinge muno acha nigugucokeria ndende riri we gari ino nigutuhevia sanje muto ni kuihura 26 tokia Nairobi yo ikone bia chana ni ndo aroharia muiganania wa mutu hapa koduna besha thimu-ini acha thimu-ini ni ciago yagwa cikaraga bengi barai tengera mutu hapa na marauta thate gari reka atia marakioya ngari riu macokerio thutha wa gucokari kari ajahiri ni agite kindu gitwa heavy entitlement na ngari iyo riu ngari ni mambata nayo arathia kirando gicagi ni turagura ni ile ngari na mariko ege kamuru wa maitu kamuru wa maitu kionagia miringa ni turagura ni ile ngari we muona ndi nyenye ngari yo murona ri turaunanire nuthu yari tuhira mariko Mario oi ngari tono kemanyaraye nengwe na gubanga muri uyu ndi handu ngathi no ikiwa Benjamin no Benjamin uri akatekisti na nindenda ngari gakua musabara bo hiki ndio hario kaundu gakua hau yani rina ni ngarugamira mbaruni na ikendo ngarugamirira kamio na baruni ni ngarugamirira na ikendo mweno uyu yone kaene ngari njega agaikara ngwa kamwe ati Morio oi ndokeri okwa obega ni wewe nende atiagite rugongo nindaiguite kamuga ngicoka ngiona ta watiganeirio horo ucio acha nendere atiagite na kira giatumio tuguranire ngari iyo ina karima haha iguru ri nindari na kioneki kiu ina sandiru nendere ndo mine ngare chumi ire njomoke haha iguru na mukwanjwe ngeirangi andu bese yende ki handu hau tinini ni ng'ombe ngima mira kweno yake ugo nditatukana ni tano thate ona acio thie na ikiunirira riu murwe ararakaria arauga atiri ngari yo ithe ni aramugia nayo na ni akumineya kari ajahi araigua Morio oi kamondu akenagia kendo kionyitaniria atekwira ucio ngi kamwagira wihoke kumumo ndonge ni ara kindu tuguranire utambete goko handu hariku turaikara thi tukaiguanira yes ngamenya muguri ngamuona na maitho ndio tona kungikinya wega kuoneka faitari hario gicunje kia mundu ya kari anjahi na giciragio guo wiciria ukakunyona twendie ngari ri aramithi ni roka ri ndirathi kwiona ndiraciairwo ni mwihaki ugagiuka no tie gucoka kundumira ndereba andu acio tutiaguranire ngari ngari ni ito nawe irisi 30 ngari anjahi Mariko ndakionete horo ni akuona Mariko ati ndiekira maguta ile ndio hiyo ngari cia ndiso itinyuaga mana ne mongiaga maguthie ruthi mitu mugo ajana hote fo Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru uikaine guoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru. Mathomithagia kothi cia
Hospitality na Tourism. Guku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitwe ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all na tourism. Intake ya Januari ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe jorua. Alia jahi. Marina yawango hawe turahara nai. Engwenda ngario mali korehe. Irare gwakwa motuko matatu. Tukurane. Mamenye ndiu. Matukurane. Ningetha na kia kumiraria. Irukame gwa Kenya mawai matatu. Yes. It's a statement. Wendia fia. Soda yako kuni barakũrithiria thigũkũ njega mahinda maya mega ma thigũkũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũcea kũkũ na andũ arĩa wendete nĩguo tũcokie wendo wa mwanya ũrĩa ũrehagwo nĩ kũkũ. Wacera nduka-inĩ kana supermarket wĩgũrĩre soda wa Coke is a magic Coke na Christmas ya serious entitlement. Hari andu matura makuririkanagia ngiri ya kuhei. Na nĩguo warĩtwo nĩ thĩna. Nĩ mari kora mwe. Muthere ngiri thate nacio. Utangiare nacio ndongia iwe yongari. Ile ti gũthiĩ athiaga. Kwenda sana. Ũkĩnjĩra tũthiĩ mũiganania mũtwa pari. Ndio. Umuthi thĩinĩ wa Loto jijenge na 100 bob. Umuthi no wihotanire 3 million ciringi milioni 3 thĩinĩ wa Loto muthenya wa umuthi. Wona wathaka Loto na ciringi 100. Imagine ciringi milioni 3. Ũingĩra thimũ-inĩ wĩkĩre paybill ya Loto ya 77700 account wĩkĩre kiugo kameme mbeca wĩkĩre ciringi 100. Umuthi no wihotanire 3 million thĩinĩ wa Loto Mega Christmas jijenge na Loto. Mwaka wa 2021 nituhitukeire maingĩ no Ngai agatuhotanira. Done so much for me, I cannot tell it all. Na nikio turakunyita ugeni igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho na kũrĩha mawĩko thĩinĩ wa the Mega Kiambu County Street Concert. Igakorwo kũrĩa Royal Town o hau nja wa Peters Driving School. Ũkonegererio rwĩmbo nĩ Shiro wa GP, Ben Githae, Lois Kim, Wakabura Joseph, Shiro Ali na Ciamataro kwĩna Jose Gatutura, Gathe wa Jerry na Geigi. Igongona rĩrĩ nĩ riumagarĩtio nĩ Jambo Pay, Pasture Milk, The Haberlands Limited, Penta Mabati, Jordan College of Technology, Great Mwanzo Property Management, Decan College, Craven Estates, Liberty Africa, Comfort Homes, A+ Motors. Nĩ mũthenya wa Sunday mweri 19 December, the Mega Kiambu County Street Concert, Royal Town, Jawa Peters Driving School. Ina maguta mararuga irio nyingĩ na magatumika o tunini tu. Maguta nĩ Rina. Mambura maya ma Christmas reke urugi waku ugacĩre na maguta ma Rina. Kumenya maingĩ nyitane na muthoni wa Kiruba na muthe Kihenjo tugicanjamuka na wahota kwihotanira iheo mama. Wa Kiruba haha etagwo Ikweta. Ha ongethi harehe muthuri uri ari. Nona kabiriti kamutega kibiriti ikyo mai-ini. Kaje guthiruka. Niki kuga nĩ Ikweta. Gutiri kundu kangithie. Ha now. Kuna nikuo kwa John Jeso. Muthungu uria ngwiraga. Riu haria niho mwisho wa athondeki areri makinya haria. Mamurĩirwo ku mapu. Mabure. Yathire na iretu rona haria. Roko ndanyanyukie. Muikari wa Nanyuki na matura maria marigicĩirie keri gaka kamweri 14 tukite Nanyuki ku ni ugoka unyitanire na Baby Top muthoni wa Kiruba na muthe Kihenjo aka Kizangila tumagaritio ni Go TV ni keri gaka imwe kwemwe kuma Nanyuki o hau thitĩnji-inĩ ya bathi tumagaritio ni Go TV. Soda ya Coke ndakwĩra rĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũkorwo tũkĩgayana Coke na andũ arĩa wendete nĩgetha tũkenanĩre mambura maya ma thigũkũ na Coca-Cola magathiĩ na mbere gũkwendithĩria thigũkũ njega. Kũririkania rĩrĩa gũgũcera nduka-inĩ kana supermarket rĩrĩa ũragũra indo tigĩrĩra nĩ wegũrĩra soda wa Coke nĩgetha mũgayane na andũ arĩa wendete. Tũcokie wendo wa mwanya ũrĩa ũrehagwo nĩ Coke, Magic Coke na Christmas.
Mariko tondu wagira niendagia mitokari ndu ringi ona mwendia wa mitoka ni ona ngari handu ha guikara uguo ri na ni akuona handu ingithie thiku igiri ingirio ngiri ciao cigana ona ri waroneana ati ni akomba Mariko oi urakomboririe indo ciakwa niki na ndunjire na indira igwira yo na 15 muthenya na ina matuko matano tura ciandioi ndakiuga ciakwa unyenyurire onjikeria thimu-ini mungaru iraigwira na ire Felipe Kambu uraciria ndioi Loto ndakwira muthi no ihotanire ciringi milioni 3 na Loto wona waingira thimu-ini wekira paybill ya Loto ya 77700 account ugekira kiugo kameme besha wona wothe na ciringi igana rimwe muthi no ihotanire 3 million thĩinĩ wa Loto. Christmas Coca-Cola wathie nduka-inĩ kana supermarket harĩa ũgũraga indo tigĩrĩra nĩ wagũra soda wa Coca-Cola. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũshare Coke na andũ arĩa wendete nĩgetha tũcokie wendo wa mwanya ũrĩa ũrehagwo nĩ Coke. Christmas ĩno tigĩrĩra nĩ wagayana Coke na andũ arĩa wendete, family na arata, tũkenere thigũkũ na Coke no marathiĩ na mbere gũkwendithĩria thigũkũ njega mahinda-inĩ maya. Loto ndakũra we ũmũthĩ wetereirwo nĩ ciringi milioni 3 thĩinĩ wa Loto wona waingĩra thimũ-inĩ wekĩra paybill ya Loto 77700 account kiugo kameme mbeca wĩkĩre ciringi igana rĩmwe we nĩwe wetereirwo nĩ mbeca thĩinĩ wa Loto ciringi milioni 3 mũthenya wa ũmũthĩ jijenge na Loto thĩinĩ wa Loto Mega Christmas inyanya rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 9 ũkorwo tũgĩcokereria kũrĩ DJ thutha wa ndagĩka ĩmwe tu tũhũrie na kĩgaco yani ũmũthĩ nĩ gwa zigo gũkũ Easy Monday. Ambuza. Yeah. Fanta flavor. Fanta ikureheire njĩra njerũ ya kunyotoka thĩinĩ wa cuba ya mililita 280 ngũrani nini tu ĩna ũgarũrũku mũnene harĩ kũhonokia mbeca ciaku. No waigire atĩ kũhũthĩra mbeca nini no gũkũime gĩkeno. Wĩgĩre na cuba njerũ ya mililita 280 na canjamũka na mayũ na ũthake gũkĩra mahinda mangĩ mothe na thogora wa ciringi 25 tu. Fanta gĩkeno hingo ciothe. Wakarumba haha hetagwo Ikweta ha ũngĩthiĩ harĩa he mũthuri ũrĩa arĩ nona kabiriti kamũtĩ ga kĩbiriti gĩkio maĩ-inĩ gakaja gũthirũka nĩ kuga nĩ Ikweta gũtirĩ kũndũ kangĩthiĩ ha now kũrĩa nĩkuo kwa John Jesu mũthũngũ ũrĩa ngwĩraga rĩu harĩa nĩho mũico warĩ athondeki arĩa makinya harĩa mamurĩirwo kũ mabũrĩ yathire na irĩtu ĩrĩa ũrona harĩa muona harĩa gũkũ ndanyanyukie Muikari wa Nanyuki na matura maria marigicĩirie keri gaka kamweri 14 tũkĩte Nanyuki ku nĩ ũgoka ũnyitanĩre na Baby Top mũthoni wa Kirumba na Mutheke Ejo aka Kizangila tumagarĩtio nĩ Go TV nĩ keri gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nanyuki o hau thitĩnji-inĩ ya mbathi tumagarĩtio nĩ Go TV.
kahoto maraine Nĩharĩa niĩ ũnyonete ũrĩa ũndeithagia hĩndĩ ciothe Nĩharĩa niĩ ũnyonete mũmenyereri wa Isiraeli Kana gwacia tonyeite renge-inĩ magũrũ make nĩ magitĩre gũtũra njĩra-inĩ cia Mwathani Nĩharĩa niĩ ũnyonete ũrĩa ũndeithagia hĩndĩ ciothe Nĩharĩa niĩ ũnyonete kanitha wa Jesũ nĩtũkene tũcanjamũ tũhandĩtwo wega tũtingĩnyenyeka kanitha wa Jesũ nĩtũkene tũcanjamũ tũhandĩtwo wega tũtingĩnyenyeka kanitha wa Jesũ nĩtũkene tũcanjamũ tũhandĩtwo wega tũtingĩnyenyeka kanitha wa Jesũ nĩtũkene tũcanjamũ tũhandĩtwo wega JJ tukanio muthaka gwa kameme kayo kamwĩingĩ yes kĩgangara mũthenya wa Monday njĩtagwo Bodi cia Gathaia Dennis Gĩcoko Section Goni wa Thoita ciĩhandĩte thaa 8 cia mĩaraho na tiririka tũciri gĩthaa gĩkĩ kĩngĩ no tũgũtukanĩrio ro ũguo nĩguo mũrelax ũmũthĩ tondũ nĩ thigũkũ rwĩmbo hapa na pale hivo changanyiswo andũ arĩa maratũra mĩtwe na arĩa matanaheirwo rĩu na kĩndũ mangĩthĩnge ũmũthĩ yes kana mũndũ ũrathukĩirwo na kabũyũ nĩguo kĩrĩirie kaerianto mũndũ aikarĩte hau nja rĩu nĩ hĩndĩ arona mũndũ warerwo gathandũkũ ga ũkwenda rĩu kũmũiga in the mood we mũthuri ũranjĩria ndũĩ ceceni ciothe itihingagwo radio station police station fire station petrol station gũtarĩkwo gũtarĩ maguta thiĩ na mbere ũtwandĩkĩra SMS kũhĩtũkĩra 20014 ona Kameme FM official mũtambo-inĩ wa Facebook nĩ tũgũcirora wona twacokereria we na DJ J. Oh yes. Ona members makarugamĩrĩrwo wega kena nĩ mũthenya Jumatatũ nginya Gatano yesi awaitũgio nĩ maembe ma gwakwa ndona kĩmwe ngũcakithia ngui thĩinĩ wa Kwĩgangara Board Chair Gathaia Dennis Section Goni wa Thoita Kwĩgangara wewe ndamũrekenya gũthiĩ kuma na mũbuto Kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo kamũingĩ rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Fanta Mutulire kwa thino na mandũkĩrĩ kĩriga nĩũndũ wa maũndũ na iũndũ iria no mũhaka o mũndũ akĩgerere nĩgetha kĩgimare agĩtige gwĩtĩka mwana etĩke mũgari mutulire kwa thino na mandũkĩrĩ kĩriga nĩũndũ wa maũndũ na iũndũ iria no mũhaka
Kumonda washinde shaku Ikekeriganirwo ni haha okinyetie Ikero ukiretie Kumonda washinde shaku Korotiko ciaheo ndari maita magetarwo aria ngoro yanagirĩka na rĩmwe kerira nĩmũtũrĩre kũgĩa ruo matingĩtarĩka no nginya mũthĩ nĩndũgaime nĩ ũhoti waku Korotiko ciaheo ndari maita magetarwo aria ngoro yanagirĩka na rĩmwe kerira nĩmũtũrĩre kũgĩa ruo matingĩtarĩka no nginya mũthĩ nĩndũgaime nĩ ũhoti waku Ikekeriganĩrwo nĩ haha okinyetie ikero gũkĩrĩtie Kumonda washinde shaku Ikekeriganĩrwo nĩ haha okinyetie ikero gũkĩrĩtie Kumonda washinde shaku Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Fanta. Rĩrĩa waigua ta waboeka rĩu nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka na soda wa Fanta. Fanta nĩ soda ĩtũmaga ũcanjamũke akorwo wĩ jamu-inĩ ũkaigua kũrĩa rwĩmbo, akorwo wĩ nyũmba ũkaigua gũthũngũtha metha igũrũ, tondũ soda wa Fanta nĩ ũrehaga gĩkeno. Rĩrĩa mwĩna arata kana bamĩrĩ mũkĩrĩa, tigĩrĩra metha-inĩ mwĩna soda wa Fanta. Fanta, color every moment. Soka kuganeweka Magaida na maria Dana mungani Ongea da unyonie Kemenyiria gaku Radore waronia Ulio na konge Ogwadia na twika Keriga hale Ikeriga neo Kusoka Madiri kamira Kuganeweka Imanueli wangai Leo birikane Nekeo nienda soka Kuganeweka Onyoro yokunde Kuhujo koyenge Natuike terebo Matuinde gapeni Natiri ndano Nigo kumana Na Jehova tire Okebirikana Ikeriganero Mosonga Adirikanire Kuganeweka Emanueli wangai Eobirikanire Nekeo nienda soka Kuganeweka Ketungano neki Ketwano fara Nagetireretoa Kenipasio Ahani hori Wakwa unire Tenako yako Yomire hadoha Ikeriganero Mosonga Adirikanire Kuganeweka Emanueli wangai Eobirikanire Nekeo nienda Ruta weroria waheirwo no rutage wendakeo no menyage twakinya igũrũ nĩ ũkoria ũrĩa wanaruta ũkaneana tarandeyo ũnorũkana wanarutithia wĩra wakorwo ndũrĩ warutithia ũmenye hatirĩ igai Shuta weroria waheirwo Shuta weroria Shuta weroria Shuta weroria Shuta weroria waheirwo no rutage wendakeo DJJ no menyage
twakinya igũrũ nĩũkoria ũrĩa wanaruta ũkaneana tarandeyo ũrorũkana wanarutithia wĩra wakorwo ndũrĩ warutithia ũmenye hatirĩ igai nĩahetio mũndũ wĩra mwega wa kũruta thĩno ndũkanegwatia atĩ ndũkĩrĩ tondũ mawĩra nĩ maingĩ nĩũkaneana tarandeyo ũrorũkana wanarutithia wĩra wakorwo ndũrĩ warutithia ũmenye hatirĩ igai. Aka nĩ kameme kayuka mwingi. The name is NCBA, and the numbers that matter to you matter to us. Get your NCBA asset finance loan approved in just 24 hours, as well as your car insurance, and start counting the journeys with your loved ones. NCBA Bank. Go for it. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki Phase 4. Ĩno nĩ Project Prime ĩrĩa rigicĩirio nĩ Estate Star, Mount Kenya Wildlife Estates na Sweetwater Stented Camp na ĩriganĩtie na Olpajeta Conservancy. 8th acre ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 299 na kwĩna malipo ya pole pole na title Shiridi. Jumamothi 11 Dithemba kwĩna open day. Kubuku gĩtĩhũra 0729 121212 kana wandĩke kiugo na Nyuki ũtũme kũrĩ 23953. Colors come alive like never before. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. Magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Ona korone githiaga na mbere na gutukurira maitho twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho. Wa mbere twitheme kundu kwina muingi wa andu. Keri tugekira mask hindi ciothe. Gatatu waigua ta we murwaru ugathie kurorwo thibitari. Na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megie COVID-19. Ne tuikare twi right tunine gutherema gwa COVID-19. Togũkorwo wĩgĩtonga ndũĩ Unclaimed Financial Assets Authority mena indo nyingĩ itagĩrĩtwo nĩ ene. Rũhonge rũrũ nĩ rwĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ indo ici nĩ ciakinyĩra ene. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ. Mahanja magafira riu ni hindi megutata taitata ria oke na riu K24 TV igangari gukurehera action ya rigi thatu nene thĩinĩ wa the live kimera giki the big 3 EPL La Liga na Serie A ciothe uriroragira live and direct thĩinĩ wa K24 TV kivombi chati fuka wa Karumba haha etagwo Ikweta ha ũngĩthia harĩa mũthuri ũrĩa arĩ nona kabiriti kamũtega kibiriti gĩkio maĩ-inĩ akaja gũthiũrũka nĩ kuga nĩ Ikweta gũtirĩ kũndũ kangĩthiĩ ha now kũrĩa nĩkuo kwa John Jeso mũthũngũ ũrĩa ngwĩraga rĩu harĩa nĩho mũico warĩ athondeki areri makinya harĩa mamurĩirwo kũ mabu rĩ yathire na irĩtu ĩrĩa ũrona harĩa roko ndenyanyukie Muikari wa Nanyuki na matura maria marigicĩirie keri gaka ka mweri 14 tukite Nanyuki ku ni ugoka unyitanire na Baby Top muthoni wa Kirumba na mutheke yo aka Kizangila tumagarĩtio ni Go TV ni keri gaka imwe kwemwe kuma Nanyuki o hau thitĩnji-inĩ ya bathi tumagarĩtio ni Go TV.
kambuni ya kwendia maguta ya Shell nĩ ĩrakwendithĩria thigũkũ njega na ihinda rĩrĩ magakwĩra kwĩna Jaza Raha harĩa angĩkorwo wĩ mũtwarithia wa ngari wona wanyua maguta ma 1000 kana wĩ ndereba wa nduthi ũnyue maguta ma 300 ũrekĩrwo thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Jaza Raha harĩa ũngĩhotanĩra iheo mama. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Ng'ombe nĩ ibataraga minerals na vitamins nĩgetha cirute iria na njĩra njega ihote gũciarana ona igĩe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Unga Farm Care Limited mena macumbĩ matiganĩte marĩa mena minerals na vitamins marĩa magitagĩra ng'ombe kumana na mĩrimũ na makagacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa ng'ombe. Nyitanĩra na Mũthoni wa Kĩrumba na Mũthee Kĩhenjo tũgĩcanjamũka magũtarĩria makĩria ciĩgiĩ macumbĩ maya ma kuma kwa Unga. Mwaka wa 2021 nĩtũhĩtũkĩire maingĩ no Ngai agatuhotanĩra. Done so much for me, I cannot tell it all. Na nĩkĩo tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho na kũrĩha mawĩko thĩinĩ wa the Mega Kiambu County Street Concert. Ĩgakorwo kũrĩa Royal Town o hau nja wa Peters Driving School. Ũkonengererio rwĩmbo nĩ Shiro wa GP, Ben Githai, Lois Kim, Wakabura Joseph, Shiro Ali na ciamataro kwĩna Jose Gatutura, Gathe wa Jerry na Geigi. Igongona rĩrĩ nĩ riumagarĩtio nĩ Jambo Pay, Pasture Milk, The Haberlands Limited, Pentamabati, Jordan College of Technology, Great Mwanzo Property Management, Decan College, Craven Estates, Liberty Africa, Comfort Homes, A+ Motors. Nĩ mũthenya wa Sunday mweri 19 December, the Mega Kiambu County Street Concert, Royal Town, Jawa Peters Driving School. Kameme, Kameme, Kayuka Mũingĩ. Kameme, Kayuka Mũingĩ. Kameme, Kameme, Kayuka Mũingĩ. Kameme, Kayuka Mũingĩ. Corona,
mahindi. Oingai. Yaga wa VIP. Asante. Ologana koinia tu mahindi. Ologana koinia tu mahindi. Aikiro atoinia tu mahindi. Asamido toinia tu mahindi. Magwakai toinia tu mahindi. Gisungi kiarata tondo ndai karuke kumia ndai tira toria ugitagira gweno ciakwa Gisungi kiarata tondo ndai karuke kumia ndai tira toria ugitagira gweno ciakwa Ni maru amagori ura taitare ayo
Riu ruguo raina. Riu a typical Kikuyu ainago. Kwa kile no mwaka-ini. Oi ate, no mwaka tojie na ati. Oi ate. Riu kwa yagika moko ogu. One. Kada kwa kamebe ka mwingi tukigakara njitagwo Bodi Tia Gathaya Dennis. Toko section ngoni wa thitara ya KJB we. Ya KJB kale ka Judy. Kale ka Judy. Ya ligithia no bahari iconi. DJ Botukania. Yes. Inyo araceria kuguru. Very true. La ya ina rata fai go akameme. What a Monday. Wadino post Jamhuri. Oh yeah. No ole thikari gutu relax. Ituri herie. Tondu ragukire muthenya wa Sunday. Yeni. Holiday kirugio made. Oh yeah. Thank you no twandikira SMS ko hitukira 20014. Una Kameme FM official thini wa Facebook. Oh yeah. Gashuru wa raini thank you muno rauga geithika Kiogos. Tuko sawa sana Kiogos. Lakini hapo kwa fee utarekebisha kidogo. Utarekebisha fee ni vi. Bodi Tia na section ni shege goba kuma kuri ng'arari ya Kandara. Masa. Lakini losika vore wa kuri Gikoba. Lady wa Mathai from Mwiga is tuned. Kiongo mtetezi wa Nyeri. Iyo. Mundu rathondekera message megari ni KDE 104V maumite thika magithia Nyeri. Oh yes. Meka membe-ini sana. Ndio. Thank you Auntie Jemima. Anasema salimia hiyo cowboy. Nimesalimika Auntie Jemima. Oh yeah. Komendeka hiyo muno arabanga we. Ndi kuro horo wako bole bole. Utadia bia. Oh yes. Godfrey atiriri. Kaiga thayo raire studio. Ate aradigire studio hoya ya Gikoma. Yes. Acoko kira kora ngari ya radio. Neguo. Ni kujituma blaza. Kujituma blaza. No geruta wira mathaa macio mothe. Yaki muno Maina Gibbs amepotelea wapi huyu? Wakule 45. Yani. Ndakegeirie jesi ya theci ya kuria 45. Aithe muno ni Rachel Jerry. Turai nake kuria kamu nitukihurukia Bishop Megwi. Muthenya wa Saturday. Aniambia nikusalimia sana. Ndageitheka muno. Yani nangi yavaa rugithiji. Yes. Na he mundu twiharia heta wote ha turi ya gukutana kinya wahituka maragwa. Midway. Yes. He mundu ndiye kana leta go jaza. Wa Midway. Ara insistire fiu. Fa rugithiji uri bouncer. Ara go cio niwe ngoni wa thoi. Na naregera ho piu. Wile ngoni ni utu akaga muno. Wage mauro kamura wima ka mwaigwa rabi gori. Ara insistire fiu. Ngoni ni gukwandikira. Ya mauro ni ano kete. Alisa tadati dire kuria saba. Rugo kwa saba godu wetagwo gike uyu. Otiga twarite Jason Karemeri ro akuria githiga gia kangi banda githie che gwathoni yake kuria kwa Mr. Mugo.
wonderful. Ndagithiĩte rĩu nĩũndũ wa mũtumia wake ndagithiĩte gwa thoni yake ũkĩrĩhaga thirĩ. Yes, that is very wonderful. I hope the event went on wonderful. Kwarĩ gũthaka mũno na ngĩrwo ngũgeithia mũno kuma kũu gĩkero. Niĩ ndakĩgeithĩka sana. Kũu JKA nĩ wima idete sana. Asante sana. Yes, bebere ĩtagwo Irene Wawesh ĩna birthday ũmũthĩ. Yeni. Happy birthday. Yeni kairĩtu ka Mrs. Jane. Yes. Wema sana, happy birthday. Happy birthday Irene Wawesh. Yes. Leo ulikuamuka kwa jamu Keno Saturday? Mimi hata Githinji ndio alinisaidia tukapita njia ingine njia mbadala tukatokea Kavati. Watu waligoga hapo masaa 4. Nĩ njĩra ya ũkwĩra ũhoro wa Keno haha ona wiki tithiru. We talked about it. Na town hiyo nili hewa a wide berth na economic activities highway arika. Yes. The town will move. So to get transact that kind of hogwash movement. Yes. Ndagwĩrire atĩrĩrĩ. Authorities cia Murang'a cia kwĩbanga na cibange na rua. Gũcoti the traffic mess ya Keno. The maniacs that is there. Opportunities irĩũkaga ithiĩte few. Tondũ tarĩu ũgĩthiĩ Murang'a rĩ, it was crazy. No, kũndũ kũu andũ nĩ magĩire ngari na ũkĩgĩa traffic nene. Yes. Mũno. Thoko rĩ, Keno bara. Stage rĩ, bara. Na you cannot blame them. Tondũ matikĩrĩ na kũndũ kũngĩ wa kũrutĩra wĩra. Na andũ no marĩigwo Keno. Andũ no marĩthũkũma Keno. So if something is not done, town yahota gũkwehererwo. Yes. Ĩrĩtuĩka njacĩ nĩ other town. Andũ mokage mathiĩte. Na mũndũ oragia rĩhĩtũka Keno rĩ. And it's a serious economic hub. Yes. Livelihood iria ciona mbeca Keno rĩ ti nini. Na nĩ magomano ma andũ othe kuma mwena wa Meru, Embu, Nyeri, Kirinyaga, mwena ũngĩ wa interior ya Murang'a. Nĩguo. So if we don't do something as a county, tulikiroragĩra mĩeke ĩgĩthiĩ. Nĩguo. Twĩroreire ũguo ni kukosa kujipanga. No, and it is no, the county no erute wĩra ũcio. You just relocate the stage. Yes. Na thoko. Thoko na stage cietherwo nafasi. Bara etigwo bara nĩgetha bara yume bara. Na kũngĩhotekana nĩ njũĩ gũtingĩrema rĩ gĩa karigũ-inĩ gĩthondekerwo kĩraimbing lane. Exactly. Tondũ hau nao ningĩ nĩ hagĩa jamu njũru. Nĩ njũĩ gũtingĩrema CS macarie kuo rĩ. CS macarie no mũndũ mwena ũcio nĩ aturutĩire wĩra mwega mũno. Very nice. Gũtingĩrema gĩa karigũ-inĩ gũthondekerwo kĩraimbing lane. Yes. Absolutely. Maũndũ maikare mzuri. Ndio. Yes. Thaa 8 ina ndagĩka 40. Aiya. Mathonire. Nĩ maingĩhĩte rĩu. Mbari. Tarĩu menya Saturday nĩ tũratwara kĩhara wa Iganjũ. Ũrĩa mũrĩmi wĩ gatũ wa ng'ombe. Tũramũtwara kũrĩa Icici. Yes. Makĩũranĩte kũmuona nyota. Rathiĩ Icici kwa SK. Yes. Marũra acio nĩ maingĩ mũno. Lois Kim, Mũrũwe. Yes. There is tawate mũini Betty Bayo. Yes. Marũra acio nĩ maingĩ. Weekend ici itigarĩte haha mwaka ũngĩgathira rĩ. Yes. The activities are many. Yes. Na andũ a Nairobi rĩ, rũra acio nĩ marũtĩkaga ta form. Nĩ mabangagĩra rũra acio rwaku ona gũkĩra we mũhũrani. Mũrata wakwa wa kuma na gũkũ Lakeside. Yes. Anjĩrire atĩ Saturday ũngĩrũgama harĩa Oso. Yes. Rwesabu na Gĩthũrai. Wakikuyu wote wanasema udhoni. Ndirwo thimo nyingĩ mũno. Hetho nĩ tũrokana kũu Murang'a. Tataria na kata hau aromasi tũkaigĩrĩra. Waria na kata kana waria na Kamau kũrĩa Stanley Haven. Yes. Twetherwo andũ. Ũthoni ũkoragwo wĩ form. Especially ũthoni mũgũthiaga. Yes. Handũ ha gũthiĩ gathabarĩ. No nĩ kũrĩ mothoni maita matigaine. Nĩ kũrĩ extra county. Yes. Nĩ kũrĩ mothoni rĩu extra etawatĩ ici sub county. Yes. Wakora mũndũ wa Mathioya nĩ agũra na kĩharu kana kangema. Yes. Kana wakora mũndũ wa Murang'a nĩ atwara andũ Rwande. Yes. Ndakoinirwo nĩ Kamaru. Mũirĩtu nĩ watũma indo ici tũithie
nyeri tukure nere gitweketia withambe nayo ni kuri magura na garuguru na rwo ni rubangagiro logistic oria kuraraiha na logistic gatia oria thabari nene gukubatara logistics very tight. Yes. Kuri riu na makiga itura makagura na mambatha acio no ne manogora jesi na makalimit andu aria magathie so thabari ona ni ri kiondo you see for one. Yes. Kali mundu guranite kuria taita ta vetari agitua guthii uthoni ri andu ana muci mecokaniriria ri nigua gwakirwo kwiyandikithia ngari ni ngiri igiri na gwakurara ni twetheirwo handu cukuru no akiona ru horo cio ti muhuthu mundu ni abatara gwicokaniriria ti muhuthu kwanyo kiugo muno tini agura na Tanzania ri hau uthiete na andu aingi tondu muno niwe wikagirio murigo ucio mugurani uthiete na igiri thate yes na ni gukire kindu gitagwo riri very local in loose very local ukaigwa mundu ri mundu wao ni guoyu ucio unyitanite na guo ri agura na kou ni anyihagiria andu excitement which is okay tondu kipenda roho hula nyama nini bata ni wendo na wendo tuure na andu make mucii wendo wanakinyana cama waguo ni kuhikania no riu uthoni ucio ri ni wambokaga logistics tondu hatiko transport Nenda ri andu matigo consideraga muthenya ucio ri matingĩũtua a full day affair. Yes. Ona andu ni maroka mugunda ukaigua me mugunda mwena onaya mugira ni thaa cigana ukiuga thoni no kenda sawa ni tuyuka we nio maraguranira ciana icio na maranĩirie hamwe ciakinya handu ikagia wendo wa ngoro magekatia bakaikania ona ithe wa mwana ke ithe wa muiritu ri matuire manyuite hamwe ukorona andu aya maragera ruiri-ini yona igongona ria MC ri nigu atiri nyina wa Kennedy ni murorio mume na nja muhingiririo maumo kuu yo bakurugaga ni possible gutie rugiri migunda ĩyo yeri umai naja muhingiririo kaundu kau ni undu wa video hatiko transport ni icoke thutha riu metha ngari ya cibu icoke thutha ikiuraga ni icoke thutha kuburi ndi nayo gotikaribu maina rwembe ukaigua ati kuburi ni nini kaigua Janet na wewe na maundu maingi we twende moya-ini mugucereirwo kwihuti gutire na mumoro hahai tuthire mugundai twambire gutwira na tutwireire nginya cianyue songa othoni ucio ndukona kiria maundu maingi na ni ukoraga indo iria iraruga kuu utensils ri ni cia guku kwa mwanake ona ciembethia o ndagika 15 you see ona andu marathie mbari othe ni moya-ine ona introduction ni riu amsini iti kwamba tumenye andu a guku ukona mokira nginya mucio makiro bandira ngundu ni wa hau kwa muthi na riu tondu urire kaigua ikora hama ni maita meri ukiri hama agurani na agurirwo andu ni matukanaga ona
introduction hiyo ndikagwate nyingi oiwa wara dadio ko tumenyithie na andu aguku mucie oiwa gutiko mareto magwetagwo ni ucio ndeto ithe ware dadi nake ni nyina ware dadi kandu guo uria nake ni wa Kimani cio ni nyina wa Wanja nake wa Karuku ni yoria ni ciciara we oyu ni mukioyo guo uya nake ni Wajane ni anyina omwe na Wakogi wa Marithoka ikandu guo wa Marithania inaga gutha gibungo kimwe wajoka igwa nitukuheri wathoni aitu kanya nao tumamenye ukaigwa maveka mucie magara mame zoto timoi MC no mwakagemi ukaigwa ni jabu geithia neni ucio ndetwo gikonyo na nini ni ithe wa mugurani neni ngiukite mucio uyu kugura na gwakwa ti kuraihu ni haha makawabeka ya paile tumebagite nduku nyingi kaga mundoria ongerania mugunda na ndio tanyite muthenya uyu muno ona muiretu ucio uragurwo kundu guku ni muriu wakwa twina muhira muiretu ucio yaturutire wira andikitwo supermarket ya my brother Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru uikaine guoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Guku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitwe ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ya Januari ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua. Nako wathoni ucio wa mugunda hakaini ani ukora andu riu amugunda uyu uria aguranire ni mamba kuhunduka magathie buroti nigetha matue ni magia pova mabe macemania mungetho windute kunianite mburi yacokanirira nduka-ini ha Wanjaũ wakwa ti kuraihu ni undu wa ageni na ti aingi mothio maingi guku ni ngumamenya ni wakwa no thigingi no ona ngui no muno ni gicera guku ni ya gwakwa na bangiri matikagirira muno ate batinde bagetha hama na ite nyingi ku bata ni muno ni anyitire thani ni athige thara-ini thoko ya Haũlũ kwina nduthi ya TVS HLX 150 nduthi njega muno nduthi ya wira ira wina kanya gukorwo kimibindira umuthi guthii uguo thiini wa thoko ya Haũlũ ino ni nduthi ikoragwo na engine ya 150cc uguo ni nduthi very economical ingira thimu-ini wikire paybill ya Haũlũ 77892 account wikire kiugo buy kurumaniria na bidi yaku areha mbeca wikire ciringi 20 umbindire nduthi ino thiini wa thoko ya Haũlũ amaitwa njitagwo Antony Githinji Thuku kuma mwena wa Karen Nairobi njukite guku kwa Haũlũ kugea nduthi yakwa ya ndiaguie na thogora wa thĩ biũ 1082 nduthi ino ndiaguie kwa Haũlũ ikundeithia muno guthi na mbere na wĩra wakwa uria ndiaruta wa gukua nyama ndi mwandĩko. Raundi hii Safaricom wameleta soko. Don't miss out on amazing cash and bonga offers during the Safaricom Open Day and get the latest 4G phones, latest accessories and other devices. Visit any Safaricom shops, dealer outlets, select M-Pesa agents or masoko.com. Simple, transparent, honest. Safaricom for you.
ngathĩti ya PD People Daily nĩ ngathĩti kũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no mĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra star 550 star 4 wamũkĩre ngathĩti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra star 550 star 4 ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ download app o yothe. Hũra star 550 star 4 wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Mũtu mwega wa kũruga cabaci njega, cabaci iria yũnũra, cabaci irahonia family na ikamahe mayo, nĩ mũtu wa Fulka Atamak 1 kuma kambuni ya Bakex. Kũmenya maingĩ megiĩ mũtu wa Fulka Atamak 1 nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Rĩu no browse ta Bazoo wĩna Airtel. Rĩu gũtirĩ kũmaka kana nĩ ũgũthirĩrwo nĩ bundles tondũ Airtel marakũhe 30 GB cia mweri mũgima na ciringi 1,000 tu. Eni 30 GB. Kũmenya maingĩ megiĩ Airtel Bazoo nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Thoko ya Haulu ndakwĩra nduthi ĩno, nduthi ya TVS HLX 150, nduthi njega mũno yũkaga nginya na service warranty ya mĩeri 6 na ũgacoka rĩu waneo njerũ ũgekĩrĩrwo maguta maihũru to ĩyo rathi wambĩtie wĩra nayo full tank. Yani ingĩra thimũ-inĩ wĩkĩre paybill ya Haulu 77892 account wĩkĩre kiugo bike ũrũmanĩrĩria na bidi yaku na harĩa ha mbeca wĩkĩre ciringi 20 ũkorwo ũkĩbidra nduthi ĩno thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Na nduthi ĩno ũngĩthiĩ thoko-inĩ rĩ ũgĩtua kwĩgũrĩra ĩno nĩ gũkũrĩ kĩndũ ta 127 no we thĩinĩ wa thoko ya Haulu wĩna kanya ga kũmĩbidra mbeca iria nini mũno ũngĩenda. Ĩni ũtuĩke yaku thĩinĩ wa thoko ya Haulu, na ndakwĩra nĩ ũmũthĩ rũciũ gũthiĩ ũguo wothe wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩbidra nduthi ĩno o mũthenya. Wagethio nĩ Jane kuma kũrĩa Thĩka. Ndakĩgeithĩka mũno Jane. Ũrĩa wawendia. Yake na mũthoni macio ma across the fence. Rĩu atumia rĩu a mũndũ ũcio ũngĩ makerwo atĩ Bajini ũkaũtuithie thuburia ya stew. Tũrĩ ageni anyu mũthĩ. Mũthĩ tũikare thĩ mũtũ safu. Mũthĩ nĩ mũnyi mũratũ safu. Ingĩhutia kĩndũ gũkũ mũthĩ tũrĩ athoni. Mũtũrugĩre. Bajini we ũkaũgĩũkio ũkokande mũtu nĩ ũkanda. Kiũra tũraruta ithuĩ. Mũthĩ twĩ thitabu. Kenda tigĩtie ndagĩka 5. Wa Kirumba haha hetagwo Ikweta. Ha ũngĩthiĩ harĩa he mũthuri ũrĩa arĩ nona kakubiriti kamũte gakĩbiriti gĩkio maĩ-inĩ kanja gũthirũka nĩ kuga nĩ Ikweta gũtirĩ kũndũ kangĩthiĩ ha now kũrĩa nĩkuo kwa John Jesu mũthũngũ ũrĩa ngwĩraga rĩu harĩa nĩho mũico warĩ athondeki areri makinya harĩa mamurĩirwo kũ mabu mabũrĩ rathire na irĩtu ĩrĩ rona harĩa roko ndanyanyukie Mũikari wa Nanyuki na matũra marĩa marigicĩirie keri gaka ka mweri 14 tũkĩte Nanyuki ku nĩ ũgoka ũnyitanĩre na Baby Top mũthoni wa Kirumba na mũtheke ejo aka Kizangila tumagarĩtio nĩ Go TV. Nĩ keri gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nanyuki o hau thitĩnji-inĩ ya mbathi tumagarĩtio nĩ Go TV. Mutumia bolini yeneda kwete ate dingere moiganania nawe Ekwera siane wakwa newe mulingi wakwa wene maisha turathesa Wakuniedo kanyona maisha dete nawe na vileke maigane Angekoroda koe
maigane agĩkorwo ndakũwe gĩthũri ũrarĩa kĩnyũru magenyina wa ciana waku niĩ ndũkanyona maica ndĩke nawe ndariyeke maigane ndagĩra mũirĩtu ngũneaga tũrĩmĩte nake ũcio Wĩra wa ngoro yakwa kwĩrĩrĩa wendo nĩngwĩciragia tondũ wakwa mĩaka mĩingĩ gwĩkĩra thũmbĩ ya ũhootani tondũ wakwa mĩaka mĩingĩ gwĩkĩra thũmbĩ ya ũhootani we nĩwe nyonaga ngagacĩra we nĩwe ihũa rĩakwa rĩa ngoro gwĩkĩra kana kũrigĩrĩria ngoro-inĩ yakwa wĩ wa mũmwe gwĩkĩra kana kũrigĩrĩria ngoro-inĩ yakwa wĩ wa mũmwe gaka nĩ kameme DJJ tũrĩanĩre na kita Jesũ na arutwo ake marĩa nĩire magĩtigana gũkũ gwitũ nĩ gwa gũtũrania marĩa nĩire magĩtigana gũkũ gwitũ nĩ gwa gũtũrania yewe nĩwe nyonaga ngagacĩra JJ Kamani tukania muthaka gwa kameme kayo ka mugi tukigangara njitagwo bodi chia gatha ya Dennis njitagwo Jen Goni Wathoira no nĩ George wa Demi Buche rauga atĩrĩ mamu aona na ithe rĩ mahakanĩtio nĩ thĩ gĩngĩ onao no ngĩthiĩ gũcera kũu rĩ ndũngiuga wathiĩ kũhe mami guo kana gwathongo no mwaka ũkue ciondo ici igĩrĩ tondũ ndũngĩthiĩ atĩ ũtuĩke ndũnduma kuo na ndũngĩhitha they will know Ngojiria rauga muachana na sisi tuganĩtio nĩ rũgirie and we are happy no we are it's okay well in age mũno Catherine wa Aglide Sanchez MCP yani nĩ thaa kenda na ndagĩka ĩmwe gwa kameme tũtithie hani tunje no tũracokereria na rwĩmbo kuma kwĩ DJJ 54 ona members makarugamĩrĩrwo wega kena Thayete Sony Kwegaka nĩ mũthenya Jumatatũ nginya Gatano kwegaka mĩtambo-inĩ ya Kameme FM rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Fanta gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ Wakatimbanye kweli ngusangani tabia zako Wakatimbanye kweli ngusangani tabia zako Wanakutika wimana kewe akili ndogo Wanakutika wimana kewe akili ndogo Uwaelewa kuni ukenga nawe mundu wa bata Uwaelewa kuni ukenga nawe mundu wa bata Ini malondu makuwe bema mekirekani Ini malondu makuwe bema mekirekani Niona winia wakati mawe mana Niona winia wakati mawe mana Ndina kouma wakati mapumbavu Ndina kouma wakati mapumbavu
wakati mani chauka na nikukosa masomo, wakati mani chauka na nikukosa masomo, na ningilila twako mwenyewe mie uyo sawa, na ningilila twako mwenyewe mie uyo sawa, chabibo niko wasome sekondari nene, chabibo niko wasome sekondari nene, akili yako komendo kukanae konyabangi, akili yako komendo kukanae konyabangi, niona winia akadima wemana, niona winia akadima wemana, na ninagouma akadima bumabu, na ninagouma akadima bumabu. Ibi manjusi na tabi weli botinga senga, ibi manjusi na tabi weli botinga senga. Unai mutwae baibule nini zambaya mwako, unai mutwae baibule nini zambaya mwako. Mukasya akana neti na ukecha mutauni, mukasya akana neti na ukecha mutauni. Ukatika ndeki kani lafu sya mulolongo, ukatika ndeki kani lafu sya mulolongo. Niona winia akadima wemana, niona winia akadima wemana, ndina gouma akadima bumavu, ndina gouma akadima bumavu. rwimbo rwa ithaa riri wareherwo ni Fanta. Riria waigua ta waboeka riu ni ithaa ria gucanjamuka na soda wa Fanta. Fanta ni soda itumaga ucanjamuke akorwo wi jamu-ini ukaigua kuria rwimbo, akorwo wi nyumba ukaigua guthungutha metha iguru, tondu soda wa Fanta ni urehaga gikeno. Riria mwina arata kana family mukiria, tigirira metha-ini mwina soda wa Fanta. Fanta, color every moment. Maria, they want it on Ganandena, Tokunero, my daughter Pianio. Tokunero, my daughter Pianion, Denama, Netomana, Edwinari, Satua. Oh, yeah, go there, I am a me, go there. No, he go there, I am a me, go there. Mendoagua, la meñore mogende na ma ewa menya ego de kioti bueno. Na wa me
menya uthepio ti kwendwo ndina mane muigego irithekage itimo ayai ngurira mami ngurira no ingurira mami ngurira EJJ Mamaria, etondo gatekende na mana teka etiga gotengera. Nawe teka tiga gotengera ndena mana mumweto netagero magambo. Oye igorera ema igorera. No igorera ema igorera. Narebeka wanyina na nikainde na mana kanini wanyina na buraka na kamere wanyina na ngande na mama keika eto gati wonao oyi ngorera mami ngorera no ngorera mami ngorera Yewa Maria, me wanire ngana ndena marere atwari sai kwa wabeni. Ere atwari sai kwa wabeni ndena makondo arome maiso hagia dimbo. Yekondo arome maiso hagia dimbo ndena mana oire tuwe maruga ngerwa. Oye ingorera mami ingorera. No ingorera mami ingorera. Nazaria mu rosia kaende na mana mwanekira rosia kaire ewanje manelia na Maria uiroge kabure nerendigere ewanje manelia na Maria uiroge kabure nerendigere Akijamo kawaii kemera tere iga ige kabode tokanywe sai Akijamo kawaii kemera tere iga ige kabode tokanywe sai Na mara mwera yondo wa Maria dohe siringe oye tumegayane Alakera mera ende wa Maria omuhero biya ene goro igane niye garu anenda wa mera ne atuye kai kanianda mobe ane atuye nanga ikandenda wa mwari ne atuye Gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ Akinya mose akemera tere keruta inguo iniguo tukome Makinya mose akemera tere keruta inguo iniguo tukome Makirora nae magethekania makĩoya gĩkabũ makĩingĩra kiugu Makirora nae magethekania makĩoya gĩkabũ makĩingĩra kiugu niĩ ngarua ndenda wamera nĩ atui ngaikania ndenda mũbĩa nĩ atuire na ngaikandenda mwarĩ nĩ atui Ndaciarirwo gwitũ ndĩia na nyũmba-inĩ karũthirũ mũciĩ warĩ handũ karũĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma kũndũ kwarĩ na mũthanga ũtangĩrĩmĩka
utangirimika. Gaka nĩ kameme kayũka Waciarĩtwo tũrĩ atatũ, niĩ ndarĩ wa kĩhinganda, ariũ a maitũ magĩthiĩ kũrĩmia, nao aciari marĩ mĩhang'o-inĩ, ndatigagwo kũu mũciĩ, ndeithagie tũgondu, ndeithagie tũgondu. Ndakinyia mĩaka mũgwanja, nĩtwacokanirie ndundu, na aciari na ariũ a maitũ makĩnjĩra thiĩ cukuru, nĩgetha tũkĩrore kana nĩtũkeguna, kana nĩtũkeguna. Nĩ sori mũno mũirĩtu wa Kabete, nĩkũhandĩti nyũmbe na ndiokire, ndĩrerirwo nĩ marakarire mũno, ondeka mũthenya ũngĩ nĩngoka, ngageria mũno na ndigatĩra, nĩngoka hingie kĩrĩkanĩro, nĩngoka hingie kĩrĩkanĩro. Mũthenya ũcio ũigĩte njũke ngangemie, nderire mũtumia nĩngumagara, ndeguba igoti nake akĩgĩa na njikaĩ, ondoiga nyume akarehe ng'ano, ondoiga nyume ngerwo tambaguke, ũi ũgĩtuka matatũ igĩthiĩ ciothe, ũgĩtuka matatũ igĩthiĩ ciothe. Ndĩrahũrĩte thimũ ngwĩre pore, ũroiga ndũkũngĩoya nĩ kũng'ũrĩka, anjĩra korwo ndĩwe ũngĩekire atĩa, mũtumia hingĩte nyũmba na gĩtĩ, na ngekĩrĩrwo kambio ndikoime nja, ũi na ngerwo ndoima kũu ndigacoke, ngerwo ndoima kũu ndigacoke. Fanta flavor. Fanta ikureheire njĩra njerũ ya kunyotoka thĩinĩ wa cuba ya mililita 280. Ngũrani nini tu ĩna ũgarũrũku mũnene harĩ kũhonokia mbeca ciaku. No waigire atĩ kũhũthĩra mbeca nini no gũkũinya gĩkeno. Wĩgĩre na cuba njerũ ya mililita 280 na canjamũka na mayũ na ũthake gũkĩra mahinda mangĩ mothe na thogora wa ciringi 25 tu. Fanta, gĩkeno hingo ciothe. Christmas ino ndũgatigwo na thutha. Tatua Christmas Bonanza ĩrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra nginyagia 500,000 shillings o mũthenya wa Sunday. No ũinũke na nduthi, shopping vouchers, mbũri na iheo ingĩ nyingĩ. Na bado wahanania namba ithatũ cia mũnyaka ũkehotanĩra 300,000 shillings na kwĩna guaranteed daily bonus ya 10,000 shillings. Thiĩ kwa M-Pesa, paybill ĩkĩra 150 account wĩke namba ithatũ cia mũnyaka ũrũmanĩrĩrie na kiugo kameme, amount ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 1,000 wĩhotanĩre thĩinĩ wa Tatua Christmas Bonanza. Gũthaka no gũtuĩke kamenyeri, thaka na mũbango, ndũmĩrĩri ĩno na hĩtũkie nĩ hihi ndaririkana mũthenya itinga rĩakwa rĩakwamĩte we ta icio horirwo sathi gĩkũnjũ tukĩrĩtindĩka nginya rĩgĩkwamũka. O handũ ndathiĩ ndaheagwo anja ĩmwe, tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota gũgũteithia na ibata rĩu rĩaku. O hau andũ a KCB magĩũka tũkĩerewana na tũgĩkinyũkania hamwe. Thengio mũno inyuĩ KCB, patina wangu kwa ground. Tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra biacara-inĩ yaku, ũguo tũhũrĩre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa KCB. KCB Bank, go ahead. Nĩhĩtũkĩtio na ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Central Bank of Kenya. Mwaka wa 2021 nĩtũhĩtũkĩire maingĩ no Ngai agatũhotanĩra, na nĩkĩo tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho na kũrĩha mawĩko thĩinĩ wa The Mega Kiambu County Street Concert mweri 19 December kuma thaa 4 rũcinĩ. Ĩgakorwo kũrĩa Royal Town o hau nja wa Peters Driving School. Ũkũngĩrĩrio rwĩmbo nĩ Shiro wa GP, Ben Githai, Lois Kim, Wakavura Joseph, Shiro Ali,
na cia mataro kwina Josega Tutura Gathe wa Jerry na Geigi. Igogona riri nĩ riumagaritio nĩ Jambo Pay, Pasture Milk, The Haberlands Limited, Pentamabati, Jordan College of Technology, Eden Park, Great Mwanzo Property Management, Decan College, Liberty Africa, Comfort Homes, A Plus Motors, Cascade Institute of Hospitality na Forever Young Entertainment. Nĩ mũthenya wa Sunday mweri 19 December kuma thaa 4 rũcinĩ. The Mega Kiambu County Street Concert, Roiro Town, Jawapetans Driving School. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki Phase 4 ĩno nĩ Project Prime ĩrigicĩirio nĩ Estate ta Mount Kenya Wildlife Estate na 8th acre already na bei ya thĩ na ya mwanya na kwĩna malipo pole pole. Ndeto makĩria nĩ hwainĩ tũkĩhũmũka. Wakerumba haha hetagwo ikweta haha ũngĩthiĩ harĩa he mũthuri ũrĩa arĩ nĩwona kakbiriti kamũtĩ gake biriti gĩkio maĩ-inĩ kanja gũthirũka nĩ kuga nĩ ikweta gũtirĩ kũndũ kangĩthiĩ ha now kũrĩa nĩkuo kwa John Jeso mũthũngũ ũrĩa ngwĩraga rĩu harĩa nĩho mũico harĩa athondeki areri makinya harĩa mamũrĩirwo kũ mabu-rĩ rathire na airĩtu ĩrĩ rona harĩa wona harĩa roko ndenyanyukie muikari wa Nanyuki na matũra marigicĩirie keri gaka ka mweri 14 tũkĩte Nanyuki ku nĩ ũgoka ũnyitanĩre na Baby Top mũthoni wa Kĩrumba na Mũtheke Ejo aka Kizangila tumagarĩtio nĩ Go TV nĩ keri gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nanyuki o hau thitĩnji-inĩ ya mbathi tumagarĩtio nĩ Go TV. Ndĩraria na Julius Mugo njĩtagwo Mary kuma Super 5 na ndĩrakũhũra nĩ ũndũ we nĩ watuĩka mũhotani witũ wa ciringi 3000 Kenya shillings. Mũno na ngacokia ngatho maisha ni stika na Super 5 tũma ciringi 20 kwĩ paybill number 299555 account wekere namba ciaku ithano cia mũnyaka. Super 5 nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ rũhonge rwa betting and licensing. Namba nĩ 0000357. Super 5 ti andũ a thĩ wa mĩaka 18. Ũthaki no ũkorwo addictive. Rĩha rent, school fees, irio ũtanathaka. Kenya kirithimathi yũkĩte tene thĩinĩ wa Star Times kwambĩrĩria Jumatatu nginya Kiumia wĩrorere thenema mwaki cia wendo ta Love Thy Woman and Brothers thĩinĩ wa Novella E+, Romance ta Insolent Heart thĩinĩ wa Star Life, Wedding Drama thĩinĩ wa VD Wedding thĩinĩ wa C1 Channel, Love is Sweet thĩinĩ wa Cine Drama na reality shows ta Kupatana thĩinĩ wa Rembo TV na Delhi Darlings thĩinĩ wa Z1. Rĩhĩra mĩeri ĩrĩ ũmũthĩ wenjoy mĩeri ĩngĩ ya bouquet ya gĩkĩro kĩa igũrũ wĩonere mwako kũrĩ atumia kirithimathi gĩkĩ. Star Times, your best choice for family entertainment this festive season. Kĩondo gĩa iheo kuma Safaricom rĩu nĩ hĩndĩ gĩũkĩte kĩmbũĩ kĩna indo njega makĩria. Bei ya smartphone ĩhũrĩtwo ithanwa biũ. Safaricom mena discount nene na offer mwaki cia mambura ma thigũkũ. No wĩgũrĩre thimũ ta Tecno, Infinix, Samsung, Itel, Oppo, Moxom, Oraimo na Riversong. Ndeto makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Thigũkũ ĩno maũndũ magĩrĩire kũrĩa Clean Shelf Supermarket kũrĩa marakwĩra ihinda rĩrĩ wona weka shopping ya 1500 gũthiĩ na igũrũ ũgekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩa ũngĩhotanĩra shopping voucher. Ndũgathiĩ kũndũ kũngĩ thigũkũ ĩno nĩ Clean Shelf Supermarket. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Gũkũĩra Mega Christmas na Lotto mweri ũyũ kwĩna ngari 3 cia kwĩhotanĩrwo mbeca baribari o kiumia mbũri na iheo ingĩ mama thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Gũgũkorwo na hotani 50 guaranteed wĩhotanĩre nginyagia 30 million thĩinĩ wa daily draws na nginyagia 100 million thĩinĩ wa Mega Jackpot o mũthenya wa gatatũ na Jumamothi. Thiĩ kwa M-Pesa Paybill ĩkĩra 77700 account name wikira kameme amount wikira gatagati ga shiringi 50 na shiringi 1000 wihotanire thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mahianyu kinagofu mahianyu nyahururu ogeja kwa wahianyu kanyaine kagema mĩtambo no kameme kayo ka mwĩngĩ kayo ka mũrĩmi magwa kameme kayo ka mũingĩ wĩ mwega mũrĩmi
muthia wa kime kihituku Njoki wa Kamau niwe wari murimi mugeni witu uria watuthomithagia ciĩgiĩ ũhandi o ũndũ ũmwe na wendia wa mĩmera ĩrĩ o mĩnini o ũndũ ũmwe na gũthondekera andũ tũmĩgũnda twa riko-inĩ nĩtuo kitchen gardens. Gĩtagwo John Wahianyu na twatithĩirie hegie ũrĩa ekorire akĩanjia wĩra ũyũ. Hĩndĩ ĩno kwagĩa covid na corona na kĩrĩ nĩ nda researchaga mũno kwenda kuona atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũngĩka na mĩmera. Number 2 nĩ ndageragia kuona nĩ mathĩna marĩkũ andũ maragerera me urban homes iria irarelate na gardening. Na wa mbere ngĩamba ngĩmenya andũ matikoragwo na mahinda ma gũikara mũciĩ marĩme. Wa kerĩ andũ kaingĩ makoragwo me professionals nĩ maraigua rĩu kũrĩma gĩtiratwarana. Wa gatatũ rĩ matirĩ na know how ũkũmenya ũrĩa ingĩka nĩguo thibinaji yakwa ĩkorwo ĩ thaka na ndĩmĩrĩe gwakwa. Maũndũ macio matatũ nĩmo nda researchire ngĩmenya na rĩu ngĩambĩrĩria kuona no ngorwo ndĩna solution ya ũndũ ũcio. No ngathiaga kwa mũndũ ngamũthondekera kamũgũnda gathaka ngakabanga wega. Ta rĩu niĩ ngĩhanda Wahianyu rĩ ngĩhanda kamũgũnda rĩ thibinaji yakwa ndĩmĩhandaga thimĩte futi na thimaga na futi nga make sure okorwo nĩ ga portion ka mita 2 ũguo na kena thibinaji peke yake kona tukona kaigananĩirie wega mũno. Hau hangĩ ngĩhanda mboga ũguo na nĩ ndĩ ũrĩa ndĩcibuatithanagia nĩgetha ona wathe warona kamũgũnda kau ũkona nĩ gathaka. Rĩngĩ no njage kũhanda nyanya gatagatĩ ga thibinaji tondũ ndirenda hakorwo hatarĩ hathaka. Na nyanya no amenye ũrĩa kũragera iraihĩte na ĩna mĩtĩ kamĩhanda kũrĩa mũico-inĩ. Koguo rĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ ũkenagia andũ me urban setup kana andũ arĩa me mĩciĩ no within cities tondũ nĩ mendaga ũthaka ũcio na nĩ ũmakenagia. Koguo nĩ ndoraga mwena wa ũthaka na rĩu ndarora maũndũ macio rĩ ngona nĩ maragĩrĩra na ga kitchen garden gakabangĩka. Ũndũ ũngĩ na nĩ ngĩte na testimony cigana na cia andũ arĩa ndutĩire wĩra ũcio nĩ makwĩraga ona kuma magĩa kitchen garden rĩ budget yao ya riko nĩ yanyihanyihire nĩ tondũ nĩ marahota kũgetha kuma tũmĩgũnda-inĩ tũtũ. Na wa kerĩ magakorwo nĩ maragĩa na improved health ngĩmĩta atĩa na Gĩkũyũ ũkambatĩra tondũ nĩ wamenya vegetables nĩ cirĩagwo mũno mĩciĩ-inĩ na rĩu rĩrĩa wehandĩra na ndũnarogoterwo na kũu na ndũramenya kũrĩa icio ingĩ cikumĩte rĩ nĩ ũrakũria health yaku nĩ ũragĩa na ũgima wa mwĩrĩ mwegega. Kamũgũnda karĩa kanini mũno ka kitchen garden ũngĩthondeka kaigana atĩa? Kamũgũnda karĩa kanini mũno tũngĩthondeka rĩ o karĩa karĩ ho ona kagĩkorwo ke ka mita ĩmwe ona gagĩkorwo ge kane kanuthu mita no gakũhandwo kĩndũ na kĩmere. No nginya tũmĩkebe tũtũ twa maĩ gagatinio ũguo ona ko gagĩkiuma thibinaji ta ithano na rĩu ũngĩhanda ta tũikũpi rĩ ĩthĩ ndwahonia spinaji kwaku mũciĩ na mbeca nĩ wakorwo tondũ ndũkũgũra iganda rĩu ndĩũngĩgũrire. Nona nĩ tũthondekagĩra andũ tũmĩgũnda twa nginya mataya nona magũrũ ma ngari maya mathira tũgoka tũkamekĩra compost. Tũhandaga na compost nĩ takataka iria cikĩtio hamwe ikabutha no nĩ gũkĩrĩ ũrĩa tũmĩthondekaga nĩgetha ĩkorwo na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kĩgũrũ kĩmwe nĩ gĩkuaga mĩmera 8 ya thibinaji. Ũngĩkorwo na magũrũ 5 wĩna mĩmera 40 ĩyo na nginya nĩ ũkũgaĩra njirani ona nĩ ũkwendia. Mũthenya wa rũciũ rĩ reke tũkamenya ikinya gwa ikinya ũrĩa Njoki wa Kamau athondekaga mĩgũnda ĩno. Njĩtagwo John Wahianyu ũrorĩma gũkumia kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ kayũ ka mũrĩmi. Dakorora diongona, kaonyile tiamae, ona wajukane jore timbo lieto liore chego, ningale na maguru, natiro kangero akwanga, noni wajere tate, nioko mwakira ikombe, kinyale ya kashoka. Oma diege taoni, ogani wake mungu, nyawako wora kero anjoli, mwari kuwana kitemengo, wakinyile landoko, kambere ya moyo, keilanga magurati, kuisho getero keiba. Mama kiwi
Kata siama iga mami Mama kiwinya Ejera sere Mama kiwinya Ejera sere Ega ya kunea Ega toikaranie Ega ya kunea Ega toikaranie nawe Nikiuka waku ndokete toria wera Oede darekia kerathi kia pompo Kijira goteithie goikaraga nduka-inĩ mami Nokĩhenereria Gomage gwaku Nokĩhenereria Gomage gwaku Nĩguo gũteithagia Gwĩkaga irabu Nĩguo gũteithagia Gwĩkaga irabu rĩa wendo Mama Kiwinya mapenzi makongorokia ona gotwika ndioe kũhua coro gĩtĩkĩra nĩndikana mbere sami ndorĩtie wĩra ndorĩtie wendo ndorĩtie wĩra ndorĩtie wendo Mama Kiwinya kĩnjĩra njere Mama Kiwinya kĩnjĩra njere mama Adukirie mutwe na kuhayaga mbeca ndakwĩra ngane aciari akwa ndũngĩtĩkĩra kawahikirie na ndũgĩtware rũracio mami gũtirĩ mũirĩtu ũngĩnjĩtĩkĩra gũtirĩ mũirĩtu ũngĩnjĩtĩkĩra tondũ nĩmoĩ mĩtugo yaku tondũ nĩmoĩ mĩtugo yaku we Kayuka mwingi muthenya wa mande tukigakara jitagwo bodi chia gata ya Dennis Gitawasa Jen Goni Watho ita good afternoon kahori de kana perre kanji Akeda eda dakika 35 Gimono engineer Tash Za JK Upland ziko wima sana Kiongo mtetezi wa Nyerethegio nituamukira ni iki akanya muga kiama Auga ria itu matunda maumira atongoria a JKE Yes thegio muno na nundu wa gwitwiciria Yeni. Oh yes. Musina wakiu mistini wa igwa harasio. Musina wakiu misi waterminero. Ile kama zuri. Mekaite college. Oh yes. Wale igwa de jeri wa digital. Baruga riu muri igwa tia mwewira na thigoko. Umia. Washuka thegio muno. Umuthi na ni de mucio uguo. Ona thathini humukagua. Asante sana Kenyoro Musafi wa Super Metro. Ahidi muno ni Mario. Muno here wa Golden Point. Yes. Anataka ideka muno. Nimekusalimia sana. Nimesalameka. Shiro wa kubwa Sidza. Igwa neta domereria Dr. Hook. Amwe sana mena Anthony Nganga wa Dynamic Security. Na shabiki wa kameme sana wetawo karaja mwedia wa Uji Power wa Gige. Oh yes, thank you muno Jathuru wa Jode. Jode amekusalimia sana. Jode. Nasema nasikia yo kuyu yenyu ni mzuri. Wema sana. Yes. Sami nako. Joke Kanyige na Karo Garikuma kuria Kerea-ini. Asante. Yes. Muthuri murata witu ri ukoragwo ku wa creative. Wetagwo Gerald. Gerald Mwangi. Yes. No turakirika na family yao to ni meherio ni baba wao. Imena msiba wa gutigu ni baba wao. Muthuri wetagwo Samson Mwangi Gikonyo. Yes. Na ni ararathimitwo na miaka nenga itondu akiri wa 1932. Yes. Ujeri murathime na miaka ni Jehova. Murathime ni miaka cio ni kuhuruka. Na makamuhurukia rucio kuria gwito Gitinga. Yes. Gitinga that's Kieni. Tondu magamuruta haria ka Nanyuki Hospital Mortuary. Yes. Poleni sana na mwathani ya muhethayo. Ihinda riri it is never easy na mundu athimetwo na miaka ni mwathani. Oh yes. Thank you muno John Wana Rumoro. Kusalimia sana. Sami nako. Yeye anasema yuko wima saidi. Wima sana. Na waga idio ni riri. John Gusu. Unataka kulile ni wa ruhonge wa NCB, ruhonge rwa TRM. Yes. Nemezalemeka. Kamema ine. Thank you muno Domi Mwene Gatanga wa Matara Sako Gari KBV 0
34M nasema iko rocked. Wadika rocked. Yes. Sawa. Shida of Uhuru Market. Shanta sana. Thaa kenda ina dakika 38 kwa Kameme. Oh yes. Gotukire. Reure. Unajua sasa tunajitayarisha kwenda Usago kuwakilisha. Ni. Yes. Unajua hata Christmas si yuko mbali. Na unajua samra hii itakuwa tofauti na zile zingine mbili tumekuwa nazo wakati ya COVID. Yes. Mauro ni marasi ajeti muno mino kianirari tuhite. Ritare andu mahoto kuinuka na utuka matiko ikara muno tondu na nyingi kalenda ya thukuru ri. Na onera affect ginya meinukire. It's very tight. Very tight as can be. Oh yes. No ni wandu ya murainuka gicagire. He ndumirito kwenda kumukinyiria ria mukainuka especially gwikara thikũ igĩrĩ ithatũ. Haindo turenda mwekera muna karatathi mwandike iria mubatie kuinuka na cianyu mutioke gutugia icagi-inĩ. Wa mbere taritari citũ tigana inacio ukai na cianyu. Slippers ukai na cianyu tutikora slippers spare mukondro ikono uria watigire ri ni uhuthu ni undu wa kurekererio na hinya uni yakomire na gukucia icagi-inĩ cingi hatuka mugutara ikarekeria matumbi hau na igatuikiria tucui koguo mwibange nginya uhoro wa beddings. Oh yes. Muto ndio mutioke utugia na charger cia type C gurai muke nacio mutiguturingia mirimo mutiguturingia mirimo tukimwethera charger cia type C. Muikoro-inĩ mwariganirwo nĩ geography ya gĩcagi-rĩ mutioke gutugia tukamuonie rũĩ-inĩ mwĩ kũrĩa rũkoragwo. Mũndũ guothe rũĩ ona ũtangĩririkana-rĩ etho ũrĩa kũinamĩrĩire ũthiĩ ngurumo nĩ gũkora rũĩ. Yes. Wĩkĩre maĩ irutu ũkĩherie stress cia fuliza. Mutioke na tũgui tũrĩa twa Chihuahua na Spitz nĩtũmakagia ngui citũ. Yes. Na njĩra ngui mutioke na ngui ĩgũikara nyũmba maũndũ mau nĩmatũritũhagĩra. Nyũmba citũ nĩ itirĩ ha gũikarwo nĩ ngui thĩinĩ. Wagaithari akoragwo nja. Nĩkuo mapambanaga na nduma na heho. Absolutely. Andũ a Nairobi thikũ ici nĩtwambĩrĩirie maũndũ maingĩ tũtituĩkaga fascinated nĩ mĩgate. Irehagwo na nduthi. Indo ici gwĩtaga kuota-rĩ gĩthimi kĩu nĩtwaikara kuota ihinda iraihu mũno. Bambatĩria ithaa ici nĩtũramenya Alex wa Jamii Pisori nĩ arĩ mũcere wa kilo 5. Mũndũ ũkũhota nĩimbaimbie. Andũ a iPhone tigai thimũ cianyu Nairobi. Na ũhote mũririkane atĩrĩrĩ. Yes. Gũkũ ũtukũ thitima ciora-rĩ tũthiaga toro. Ndio tũthiaga toro ti ũndũ ũngĩ gũtigoka ũkarikiura. Wasemanya na kĩrori kĩa wavinji mũbuteti nĩ gũcoka rivathi. Kĩo gĩtingĩcoka. Kĩrori kĩu nĩ sentimento itũra rĩrĩ na gĩtikongia ya rivathi nĩguo ndamũmenye ũguo. Anake arĩa mwĩ Nairobi ũikare Nairobi mwaka mũgima wage mũtumia wa kũhikia ũke gũtũgiĩra mĩnji gĩcagi. Sahau gũkũ mĩnji nĩ ciagĩrĩire ũkunderu. Supply is lower than demand. Mutioke ututie makara ma shisha
Makarago makome masusu maguota. Kaya tuona TV nene kio mukona. Tuona jungwa. Wotia kuata ciana cia kiro Netflix. Tuna jungwa ya muthee kihejo. Sasa tukona mohoro gitau. Na nawe gatumuririkanie wega muikara munyitite wega ati guku gutire free wifi. Gutire free wifi ni uke na bado. Saka tumuririkanie wega ni mugatuira. Utiwada na wa mugongo mugeni ni muthenya wa mbere wakeri ni mugunda ndio Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru uikaine guoka o mithenya wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Guku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ya Januari ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua. Noro hau Ratu menya mwino ho tino mukaraga gwa kagicagi mutigatu tua aho itoro ni muke na hema tenti Gazeti ya PD People Daily rĩu no wĩthome gazeti ya People Daily thimũ-inĩ yaku ro mũthenya ũkĩhotithio nĩ Safaricom gwa thogora wa ciringi 10 tu 10 rĩrĩa rĩrekagwo airtime-inĩ yaku waingĩra thimũ-inĩ ũkĩenda gũthoma gatheti ĩno ya PD ũkũingĩra thimũ-inĩ ũhũre *550*4# weka ũguo nĩ ũgũthomera gatheti ya PD thimũ-inĩ ro mũthenya ũkĩhotithio nĩ Safaricom. PD setting the standards for the nation. Iwe yarauga ati andũ a Nairobi ndamukania thiu guka uko mutuhure mbica mutwikire Facebook ri ona ithuĩ tũrĩ profile citũ na tuti update Watigato tia content yanyu social media mutigato tua content ya YouTube mutia mwetu atetare maringi rino ya wega yara muthenya wa rucio timu canjamuka magakorwo kuria na nyuki. Oh yes, kubwa sana. Ugu muikari wa na nyuki na matura maria marigiceirie muthenya wa rucio beyumiria haria stage ni ya bathi chama wa Kerumba Baby Top na Kizangila mwenyewe mena DJJ magakorwo na nyuki rucio haria stage ni ya bathi jitokeze wewe. Yes. Tatu watatu kugeria munyaka waku na tatu mundu aingira thimu-ini ugekira pay bill ya 150 account ugekira namba ithatu cia munyaka na ritwa kameme aria ha mbeca wikire kuma ciringi 10 nginya ciringi 1000 draw ikagwo thutha wa ndagika 30. I am a car mechanic. I am a school teacher. I am a salesman. I'm an IT specialist. I am a hotel CEO. And I help build Kenya's bank with the lowest charges. And I helped build Kenya's best bank in mobile banking, in agency banking, in product innovation, in internet banking. Equity. Karibu member. Still revitalized. The ecofiti uki analyze. Ngozo nyororo weze criticize. G-Express is sour sour. G-Express is sour sour with new sour hand wash range in white, green and red. Hand washing has never been more fun. Sour leaves you feeling fresh for longer.
wanna sawa. She expressed me sawa. ti muthenya umwe ti iri ti itatu ni o muthenya mweri wa thiguku thoko ya haulu ikoragwo na auction ya nduthi o muthenya eni nduthi muthemba wa TVS HLX 150X no nginyagie mwene umuthi utuko thaa ithatu gura yaku umuthi tuma ciringi 20 kuri M-Pesa Paybill 777-892 account name wekire kiugo bike oromanĩrie na bid yaku nini na ya mwanya bid okongwire thiguku na nduthi njerũ umuthi utuku Because of Christmas Day. Unakerunia kuya thimũ tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ. We kanyua cui. Kanyua ndũrĩ ũrokĩra nĩkĩ kĩru na ũyũ. We twarika ora. Tũgamete haha quick match haha thende gwa kĩamburo ndi ngweteire ũkĩri tũingĩre twanjĩrĩria wĩra haha. Ũraita gũgĩthamba kĩrĩa gũkĩra ũguo. Terere. Ũrakũrĩria. Muikari wa Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie Friday tarĩki 17 ũkocemania na team Shajamoka Muthoni wa Kiruba aka Baby Tops na Kizangla mwenyewe ni harĩa quick match Thĩndĩgua Friday tarĩki 17 tũgĩcanjamũka nja wa quick match supermarket Thĩndĩgua. Mwalimu Plus app we muciari we na mwana waku mage grade 1 nginya kirathi gĩa 8 kwena Mwalimu Plus app eno neo app iria ciana riu iratumira rĩrĩa muci reke mwana wako ikare bisi agithoma gatari uguo me muci na holiday uagere hari app ni ya Mwalimu Plus app agathoma akarivise na ugatumira report wewe muciari ugatumira report ira mwana wako rathi na mbere thĩinĩ wa Mwalimu Plus app eno ukumiruta thimũ-inĩ harĩa Google Play Store kana Apple App Store umbikire thimũ-inĩ yaku kana tablet-inĩ kana computer-inĩ nigetha mwana rĩrĩa muci agaikara bisi agithoma na kurivise agitumira Mwalimu Plus app nekana rĩoho tonyere mukindo kagicagi ni wega mumenye wega aria makunda kanyamu kwa miraji stock no iria kirabu no uria wa kiuwi yes kira gikite ni gikiritwo tairo thutha uyu gikitwo tairo thutha uyu na ikandikwo under new management department nigire kwa mihuyu na kwa bobo geni vidi chine mukaga hinesi nigaturituhira mwetia kunyaki na kovosia icio mukoya gwa kama uadutu na aro masi mugiuka mwabate nacio ciana cia Nairobi ni tukumurika ni iretu guko tiko chicken wings ni urie gukuongima kana uikare Yogiria guko mathagu matheriki ni kinyanyo ni agatumurika ni gutikoro ice cube tatu riu ngiotera ciringi 30 guthii na iguru thiini wa tatu ni racoka kongererwo kimanjika ya ciringi 10,000 no wahotana 30 guthii na iguru na to uguo wona wotha tatu na ciringi 100 guthii na iguru cio ni ciikotithagia kuingira haria tatu wa Bonanza live show o muthenya wa Sunday thaa 2:30 cia tuko ndo na Chris the Base ya mutumia turahire 100,000 ira last spin the wheel na 100,000 100,000 kani ukiigua wega na thiguku thĩinĩ wa tatu wa Bonanza live show yes we wakini njĩra hitho nĩkĩ ng'ombe ciaku citagũthĩnagia ona hanini nĩ mũrĩmi ũrĩkũ ũtarĩ ũcamba niĩ ndĩ wa champion aya ate champion eni champion maguta ma gũkama ng'ombe marĩa mathondeketwo wega no menyereri na nĩ mororo harĩ mũkamo wa ng'ombe na moko maku na marĩ na ndawa cia kũgirĩrĩria na kũhonia ironda na kũimba na nĩ mororohagia ngothi cia mahiũ maku na to ũguo tu ina dichlorophene ĩrĩa ĩninaga bacteria iria irehaga mĩrimũ ta mastitis na ndũthũkagia ngothi cia ng'ombe ciaku kwoguo njaũ ciongaga citarĩ na wasiwasi. Agĩrĩria ũrĩmi waku wa iria na maguta ma gũkama ma Champion Milking Salve nĩmo maguta mega harĩ mahiũ maku. Champion Milking Salve yonekaga duka-inĩ ciothe. Bidhaa bora kutoka Unga Farm Care. Ndĩraria na Teresia Wambui wa Wanyuke. Gĩtũmi gĩa gũkũhũrĩra ni tondũ namba yaku nengeretwo kuma kwa Loto
na makanjira ati we ni wiriga kwihotanira ndahotanite gite waiguire ati ni kwihotanira ciringi 50 kuma kwa Lotto ndaiguire ndakena muno tondu ndari muhinyiriku biũ na niciandeithirie koguo ni cia gukwamũririe handu na rĩu mũndũ ũragũthikĩrĩria ũngĩmwĩra atĩa ciĩgiĩ Lotto kimwĩra thake ndagakue ngoro nĩguo Lotto ni ama. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tutagwo Maiko Macaria na rĩtwa rĩngĩ njũĩkaine ta Macaria wa ngũkũ nĩndeithagia na kwendia ngũkũ. Reke tuge internet niĩ nĩndeithĩtie na njĩra nene na ya mwanya mũno tondũ YouTube nĩkuo ndamenyire ũhoro wa ũrĩithia wa ngũkũ, nĩkuo thiaga ngathoma maũndũ matiganĩte megiĩ ũreri wa ngũkũ, na gwakinya nĩ ngũkũ ici ciakũra gwakinya nĩ gũciendia thiaga kũrĩa social media ngapost ngekĩra status na ngapost ngũkũ ciakwa kũrĩa mwena wa Facebook, na hau nĩho nyonaga makastoma aingĩ mũno. Na rĩu no njuge internet nĩ ndeithĩtie na njĩra nene mũno. Koguo ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ mwerekeo nĩ internet, tondũ rĩu wĩna internet wathiĩ YouTube nĩ ũkahota gũkorwo ũgĩthomithio maũndũ maingĩ mũno ona marĩa we ũtoĩ. Ora star 544 hash ugure 1GB na ciringi 20 ĩrĩa ĩraikara ithaa igima. Mwelekeo ni internet, twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Wakarumba haha hetagwo ikweta ha ũngĩthia harĩa he mũthuri ũrĩa rĩ nona kabiriti kamũte gake biriti gĩkio maĩ-inĩ akanja gũthirũka nĩ kuga nĩ ikweta gũtirĩ kũndũ kangĩthiĩ ha now kũrĩa nĩkuo kwa John Jesu mũthũngũ ũrĩa ngwĩraga rĩu harĩa nĩho mũico wa athondeki areri makinya harĩa mamurĩirwo kũ mabu rĩ yathire na irĩtu ĩrĩa ũrona harĩa muona harĩa roko ndenyanyukie muikari wa Nanyuki na matura maria marigiceirie keri gaka kamweri 14 tukite Nanyuki ku ni ugoka unyitanire na Baby Top muthoni wa Kirumba na mutheke ejo aka Kizangila tumagaritio ni Go TV ni keri gaka imwe kwemwe kuma Nanyuki o hau thitĩji-inĩ ya bathi tumagaritio ni Go TV. Rĩu ndoiga tumanwo tarĩ biũ ũrĩa wĩna thirĩ wa ũrĩa ũngĩ amũrĩhe kaci kĩmbaki. Rĩu ndoiga tumanwo biũ ona rũrĩra reke rũikare ũrĩa ũrenda kĩonge nĩamũcokerie marĩa wananjĩrĩka ndigakuohera mũndũ eteithie mĩritũ yakwa
having a good time nigugoria ndakwira ni mono DJJ kibari amepeleka sisi msuri mimi tagira muthaka boda muno regi muno riu ri ureciria ate wakura haha ka urenda guthii na mbere ndiguthii na mbere ngegethie kwihariria ni undu wa Sajo Muka rucio kuria Nanyuki rucio mwe Nanyuki rucio twi Nanyuki mwisho wa reri Kehejo ni athiagire akujite he ngari kuraga gukuraga Nairobi ni guthia nayo ngimutigire itungikona thina atigire agetherwo akaine Jonathan Kajalo ugithie thabari njega na mwakirice kuria Nanyuki wega rucio niguo mugakorwo haria stage ya bathi haria stage ya bathi rucio he tabarira acanjamuka kubwa sana watu wa Nanyuki rucio yani jiaga ikorwo hau mena wa Kirumba na Kizangla yetu aikororo tungikona mapu nitugoka nayo ira yorire Kehejo ni wathire tene niguo athie kirwa kani kumiona ndiraigua taramenya andu aria mahorire aria mari na mapu twakoha no Maina Gibbs ajiria atiri ati ithuĩ andu aya akwiga ngari tukorwo tuhana ciana iria bamĩrĩ-inĩ rĩ mwakurana tukeikaria tutari twaheo mweke wa guthii kurugamirira ũhiki sawa thaa 10 na ndagĩka 2 Homework is loading. See you tomorrow. Gitagwo Bodi Chaga Thaya Dennis. This is Jen Koni Watho ita Don is here. Oh yes. Atuma na DJJ. Bye.